Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Thiririka. Nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Jikaria muteine githimaine kia utugi heruirwa kuhonania umaga gorogotha. Jesu jikaria muteine githimaine kia utugi heruirwa kuhonania umaga gorogotha. Muteine yorengo shaganga Gore kahuro more moria waruwe Muteine Lorengo shagagai Kinya gore kahuro more moria waruwe Defefekaga Muteine Wendo nada ikanjoya Nagwo theri wagwo muingi Ukajagarari Defefekaga Muteine Wendo nada ikanjoya Nagwo theri wagwo muingi Ukajangararira Muteine Lorengo shagagai Kinya gore kahuruka More more wakowe Muteine Lorengo shagagai Kinya gore kahuruka More more wakowe Hau Muteine nĩnyonaga gaturume kangai ndeithia gũthiĩ hingo ciothe yende kĩruru-inĩ kĩaguo Hau Muteine nĩnyonaga gatũrũme kangai ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo Muteine Lorengo shagagai Kinya gore kahuruka More more waruwe Muteine Lorengo shagagai Kinya gore kahuruka More more waruwe Etagĩrĩra Muteine ĩna kĩrĩgĩrĩro Nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ Etagĩrĩra Muteine ĩna kĩrĩgĩrĩro Nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ Muteine Lorengo shagagai Kinya gore kahuruka More more
moria warume Muteine, muteine Nore goshagaga Ingangore karuka More moria warume Muteine, muteine Nore goshagaga Ingangore karuka More moria warume Rone rwa Fauru wa Iganjo rwetagwo Jesu njikaria muteini akire githagia thiririka githakia mcerere is Friday. Good morning to you. Kuhana atia wa mathani urairie mwaki ni urokire kumatha tugaga itinago ni ithayo ici na reko twacimatha tucione irumia moko ciarumia moko nake Ngai atutaithie gucira mata. Ni Friday ya tariki 19 mweri-ini wa kenda mwaka naguo muthikiriria ni wa 2025 thaa inya ina ndagika 20 mucio tugino tana Inoro FM mathaa matatu mako matha na guthukuma ni kuma thaa ici nginya cia thaa mugwanja cia miarao. No fatani ate umuthi ni Friday muda wa weekend iko ona tena sana. Na tuwe live mwena wa Facebook page ito itako Inoro FM. Ugenda kuona mwagoyo na atira imwe kwa imwe ugethie mwena ucio ni ukuwamukira YouTube ito itako Inoro FM mwena wa X Inoro KE koguo the twika murata wito thie kore kwa 22989 kuna kuni mwena wa SMS reketumenye we how is your Friday morning reketumenye hari athire kumathira hana ati ya favor ya Ngai tamakane gotenia na ithwe kouturokire tutikoinuka moko matheri tondu gitongoro no nginya kenuge akire muthenya mweru kirathimo kiero gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga wokira rucini wakora wina hinya wa maguru wa kumagara iraga Ngai ni thengio ti kawaida ti kwagirira ona ti guthinga wa matha aca tugaga ni thana tugi wake na iria aturokagiria o rucini uguo ni kuga uria irahanaga ira tigwo ihana umuthi toina ke mwakia rwimbo ruru rwetagwo Jesu njikaria muteini tugitogorio ni Paul Iganja. Good morning. Jesu njikaria muteini githimaini kia utugi heru irwa kuhonania umaga gorogotha Jesu njikaria muteini githimaini kia utugi heru irwa kuhonania umaga gorogotha muteini yore goshagaga inya gore kauru More moria warume Muteine Nore goshagaga Inya gore karuka More moria warume Defefekaga muteine Wendo nada ikanjoya Nago theri wagwo muingi Ukajagara
Ngai ninyonaga gatũrũme ka Ngai ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩkĩruru-inĩ kĩaguo mũtĩ-inĩ nũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ mũtĩ-inĩ nũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ Etagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ Etagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ mũtĩ-inĩ nũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ mũtĩ-inĩ nũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ mũtĩ-inĩ nũre ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria nĩ twambatĩtie Woiro thoko ciothe kũndũ na kũndũ ndĩrero thoko ya Wangigĩ me thĩinĩ wa Thĩrĩrĩka thoko ya Gĩtũgũ Gĩkomba asante sana mũthuri wa thoko-inĩ karibu sana Umoja One Market karibu Nginota Market asante sana kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ thoko-inĩ kũhana atĩa Ruaka kũrĩa thoko-inĩ gwĩ thayũ mwena wa Nyĩrĩ mwakia maitũ mwakia iyo karibuni sana rĩu nĩ kũmatha Gĩtagwo Wakarĩndĩ kana Wakaresh ũmũthĩ nĩ Friday njĩta kĩhiki Yes, sir. ngũigua mzuri How are you kĩhiki? niko fine thank you Uko fine, thank you. God has been faithful Mũthĩ woka na roho. it's nice Ũrakũngũĩra ekĩrĩa weekend gũkinya. ũreciria atumia thoko-inĩ maraigua atĩa Weekend ũmĩbangĩire atĩa mũnene? Okay, Weekend- na gĩkeno na ndira tharĩ kĩhonokio. nĩ ona weekend no ndingĩhota gũthiĩ handũ Nĩkĩ? nĩwĩkorwo wĩra ũmũthĩ ũtukũ rĩ ũmũthĩ nĩ Friday ndoĩ wa macaria kũ ndarĩ kwe holiday no reka mũgithi ũtukũ-inĩ Wakarĩndĩ Ngai ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa mokaga kwĩrorera mũthikĩrĩria mothe nĩ ũkũmuona rĩu wothe arũgamĩte na andũ a kamera mekaga ũũ marehaga ũũ makĩrehaga ũũ irathimo na ũtugi rĩ irathimo na ũtugi wũira na ũhoreri nĩ maroka gũkũrora ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩrũgamĩrĩra Joy wa Macharia kũrĩa mũgithi na nĩ ũmenyaga utiviti ya mũgithi aca ĩno nĩ ya thaa ici mũgithi nĩ ngwĩnyua kamini Aya. Hey, athuri muoe mũkawona nĩ Ngai kwenda no korĩa thani rĩu rĩa kwĩrirĩria nĩ rĩgatũma andũ mahĩe ndona tarĩ athuri aya makaingĩra itũra niĩ Ngĩgĩkonyore mwaki-inĩ gĩkonyore nĩ mũhurũku mũthikĩrĩria nderwo atĩrĩrĩ oke tũthondeke Friday night kũrĩa Inoro FM na rĩu ĩkoragwo ĩnyitanĩte na kĩrĩ na Inoro TV mbere ĩkoragwo Inoro TV Inoro FM in fact ngwenda kuga kũrĩa kwa Inoro TV so ũkoragwo mũgithi wa Inoro TV ũgakorwo wĩ Inoro FM ũgakorwo nginya wĩ mwena wa YouTube kuguo ũmũthĩ rĩu nĩwe wĩkuo ni mimi because on behalf of Joy wa Macharia because Joy wa Macharia is the queen of mũgithi ũngĩokĩra na kĩrĩra kĩrĩa twarĩ nakĩo kanitha nĩkĩ makonera kĩrĩa ũrenda gũikia athuri magerio-inĩ nĩ ngũthimĩte Koherethu augire atĩa o ũndũ na ihinda rĩaguo nĩma Koherethu ndarĩ mũrĩu ona ndarĩ out of his mind akiuga o ũndũ na ihinda rĩaguo ũguo nĩ kuga o irinda rĩ no ũndũ waguo okay o irinda na ihinda rĩaguo irinda rĩu angĩkorwo nĩ ngũthiĩ kanitha rĩ ngũthiĩ na ihinda iraihu tondũ ũguo nĩguo Ngai endete no ũguo nĩguo kwagĩrĩire mũgithi naguo rĩ ciero ndahitha ciake tondũ ũguo nĩguo
Kwagereire. Asa no wendete oguo. Aria marona. Mokwenda ate anyue athikereria na eroreri. Athie kore agathie. Rĩu rĩ, na rũciũ ningĩ wĩhutia mũndũ. Rũciũ nĩ Saturday basi no na rũciũ bado ndio wĩra. Nĩ ũndũ wahutia mũndũ ũtukũ. Weekend ĩno no ũrutĩrwo wĩra. So weekend niko tu around. Weekend ĩno no ũrutĩrwo wĩra. Ona kĩndũ ingĩoka nĩ kũmĩrokera nĩguo ikinya kenda-inĩ rĩ. Na ici nĩguo ngĩoka ũtarĩ we. Imagine ũkĩruta mbegũ manyu. Tũrerirwo gũkũ ndũngĩũka ũikare wĩ nomo. Ndũngĩũka inoro ũikare wĩ we. Maci mũrata. Wendaga rĩrĩ gũkũhĩngĩca. Kaihũrĩte wega. Kaihũrĩte. Mũtiro. Ũihũrĩte to. Ndĩrona hana gĩkonyore. Ndarĩo. Ũihũrĩte to. Maji. Acha nĩ DJ wĩ hau. Nĩ DJ Bash. Nĩ tũrorete igũrũ. Ũmũthĩ nĩ gĩkonyore. Ũhoro waku mũnene. Abio. Ũkatia. No ikwaza gĩkonyore ambaga gaikorwo. No kinya ũtue ruta. Ndikũihũria. Ndũrĩ na ruta. Ruta no ruo ũtarĩ mũnene. Na kanua dry. Kanua kwa nĩ dry. Mother is karibu. Asante. Tutiregaine. Ndikwĩrega. Friday. Tukule mziki sasa. Ndio hiyo. Nikĩrarora mbajira na ndararĩo. Ndirarĩo. Ndararĩo ũrĩa kwagĩrĩire. Etago DJ Baja starting now ni Friday. Sasa tukule muziki karibu sana. Wakarete kamote ikikonyore na obaji. Mundu ari agwa mosara ni wirore arutite. Ndungithie kugetha kuria wui utahandire. Ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩ meretwo tũingĩ. Kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ndingĩ nĩ ũngĩ. Kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ndingĩ nĩ ũngĩ. Ngalo nĩ kũnjarĩra ciana na gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wa baba. Ũguo nĩ tũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno. Nĩngenaga tondũ nĩ watũmire niĩ ngetwo baba. Nĩngenaga tondũ nĩ watũmire niĩ ngetwo baba.
kindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amerani endo akumwega maenagia nekine unyenda ugituma njuru nimenyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda nanda koinokiria gwitu yegetha nguonia ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda ndingiagire mundu akunyenda Aukambere irene ayombire andamu nake mumbera awa amiente turaga aragia kiretie atieke awa wakwa engoki geke nake nyumire nako neke kioru nanie airetu mokaga aketokaga otirio ngekinderia inge matara areto na kendana oigane kengathie enie kehatoe kana ne airetu areto na kendana Bushi watu binotana airetu kambere wenda nire sukuru watũraga tũrĩ amwe ĩrĩa twarĩkirie akĩona araya gĩtigwo kĩharo gĩkĩona kangĩ maitho makengie kenjeraga kwenjera ũru wako kendete mbia take kĩona kaba kanjũre original ya rwĩmbo rũrũ ĩinĩtwo nĩ CDM Kĩratũ akĩmwĩtagwo Jose Gatitura Masheta the King akarũkunya na karoringa kĩrĩu wĩtagwo Kĩhato. Beautiful song. Very nice one. airetu mokaga maketokaga otirio ngekinderia inge matara aratona kendana oiga nĩ kĩgathie enie kĩhato kana nĩ airetu aria tona kendana inya muthikiririe handĩtwo wega na ndagĩka 37 DJ Baja in the mix. Yes, akĩrĩ Friday rwĩmbo rũkaingĩha mĩario ĩkanyiha anjĩtagwo wa Courage na niĩ ngetoka mode mũciĩ wa tuginotana Inooro FM Friday ya tarĩki 19 mweri wa kenda mwaka-inĩ wa 2025 kwĩna andũ aingĩ mũno me live kwĩna andũ maikarĩte me silent listeners kwĩna makinyĩte kũrĩa gwa 22989 na nginya kwĩna andũ meka waru obere daya ri yeni tuna ndo igana live ine twina ndo 123 umuthi ni Friday uyu ni gikonyore withambite o etherete nie kuma ndakumenyire ndoro amwe no ndire ndona gikonyore mutheru uria atherete umuthi okire na official tada kuma introduce live ine ito ya Facebook na turendere kinyie andu 300 ndio tuwaoneshe gikonyore niguo aria me live ine thaa ici like the live share the live sa twende live atuthie Facebook na ihenya tada kuma introduce gikonyore ethambite akarora hamwe na turenda kurokiona outfit yake Maroka tuwanda tiwai Maroka ni aragothirwa deposit yari na ido aigogona nie ndamuna hana okuma ndamumenyire nie ndikomumenyaga he's official nie ndikomumenyaga he's official on a Friday na no muhuthania gikonguo ciake ciathe ni okire ahete baji by the way nikio koyaga baji guo ana niko mucugutira mucugutaneirie ni uri atherete ndarora ta gacibatara handu
ndokinya andu 300 andu a Ngai mutioke mweyonera magania ma Ngai mwene Ngai ni anaga na like live iyo mutioke mwene Ngai ihenya twakinya 300 twenda kumuonia mwenye luku drunken master agikonyore mzee umepiga luku ay umeoga umelala bafu the conqueror the champion the lion Tadada 300 live ini tunakuja na Gikonyore makinya 3 tuoneshe master wewe swe kainema kana koroti kana neroni kana neroni agikora kana neroni agikora kana kotironi re akorwo ofisiri arahinguraga ya guthondeka miciiri me ofisiri yake ya therapist ya guthondeka miciiri akwena tengeneza tu client makoni mambitie guka makiregire gukinya andu 300 hasa nimegukinya live tu live tu ino arakinya ona matano ni ona matano akarede ya inoro kana yako ona ngiri ya inoro kana yako iko kuhuthia muci uyu hasa ndikuhuthia live ya inoro ndeterera wone we aithu tukimenyete 50 hasa ndugatuguithia wakarede ai eterera we wone andu a Ngai ukai mwerorere Gikonyore aya ni 186 no tukinye 300 kamatigia hamakinya meri aya live ini ni aya mutioke mweyonere ya inoro eno wakarede eno ndirenda nguonia atiriri ene macuka maticukete aya makinya kukinya 200 aya kene mahothagia ni mahothagia ndirahuthia live ni mahothagia aya ona mari uka andu 800 600 ngiri maikara ku ngiri ngiri maiga memere ni makinya mere ndakwira kama 800 areke live ini itu kama 800 ari andu igana kai gukiona andu 800 areke haha te 200 maithathatu makinya haha andu kai 800 maje gwikira atia acio ti inoro ndakuria atiriri we ndakuria atiriri 800 maje gwikira atia andu kana beca ithe toraji asa ona ndingituhe turi eri haha raji umwe umaga 3 ma 50 so niri riu ndukimenye ti maingi gukinya haha andu ngiri imwe haha ndumenya hatire haha imwe hatire gutire okai andu mwionere kuja tumuonyeshe Gikonyore sabia kupiga luku kuja muone kijana amepiga luku DJ Baja na kerere bado makinya 300 yani ukale matigara 75 matigara do itafa nikunyona mutanyonaga njurie riginura nyenda itanatuika amuvia This is DJ Baj. wendo uyu ni kimenyano nitakabuthira thoko ndorete na kinyingona rwarangarutira thoko wendo uyu ni kimenyano nitakabuthira thoko ndorete na kinyingona rwarangarutira thoko kuria inura nyenda nikunyona mutanyonaga njurie riginura nyenda itanatuika amuvia ukai riu muone makinya 220 230 nicio niega cio kini makumukora tio kiri master of ceremony ethambite na esoba ndananyua muno kana riri wakarindi ikorwo tondu ruhia ni ruo rite ri bajita tusareria kiria andu mararutire indo mbeca iria turacangithagia haha tucaria rwimbo rwa gukaribisha the conqueror the champion the lion kana mbia iria aheana namba kijana ameoga no menya mundu ndabatara ate kuhotherwo ni andu aingi no hotherwo ni mundu umwe arugamirire andu milioni imwe tukiri andu 300 hatukiri andu 40 hindi ria aheanire namba tondu na kiinuka ni ndonire ni akena akoti hindi wahotheirwo mbia ciina mutwe mwe mucumari wa gucaria ruhi neo mucumari wa gucaria ruhia tondu ungimuona na ruo ri ungimuona na ruo ni kuga nionire cia kurucokia introducing the one and only. Yes. My. Yes. Drunken master. Yeni. My baby. My doll. Yes. The man of my youth. No adia gukinyira cia rohe ya mundu.
No abere yo kinyira ciaro. Wa muthima no anena indo. Ate the man of you ado. Youth. Mwete one ore gukwari. Yeah, introducing the most handsome man on earth. The cleanest man on earth. Yes, sir. The man with the most amazing smile. Yes. My one and only. Yes, I. Giko Nyore. Hey. Karibu baba. Karibu sana. Let's go. The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Zabu, zabu, anybody. Toya dike, nenu dike, toya dike, nenu dike. Kiye jamara dike ruenu, ekwe chenjigo. Kiye jamara dike ruenu. The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Zabu, zabu, anybody. Toya dike, nenu dike, toya dike, nenu dike. Kiye jamara dike ruenu, ekwe chenjigo. Kiye jamara dike ruenu. Oh my enemies are suffering. Oh my plans are scatter. Oh my suffering. Oh my enemies are suffering. Oh my enemies are suffering. All the plans are scatter. Oh my enemies are suffering. See the stars. La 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 la. They will never be my life. Hey. Look safi. Jana umeoga. Luku ni moto. Lumbu tuku. Luku ni safi. Safi sana. Luku ni moto. Noma. Yeah. Hey. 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 Wow. God damn it. Hey. Eno ruku hodithĩtio wega biũ. Wena ginya time nene. Can tie. Why can tie? Like can tie. Yes. It's called official wear. And an official wear. This is hot. This is the corporate events. Rumo doge kora une fegi.
kana nĩ andũ marenda kũ launch wingo kana marenda kũ launch kambuni yo yothe mamenye I'm your guy the corporate MC and I'm charging 100,000 per hour. Is your tie new? It is my time to sign. Shaita hiyo nejeru? It's a new. Besa shigana? It's called Nguisi. Ah, Gucci. It's Nguisi. Gucci. It's called Nguisi. It's called Nguisi. It's Gucci. Yes, Nguisi. Gucci, not Gucci. And it's Frollo. Oh, yeah, It's called Floro. Na tai eno ne igire Kenya ngima. Oh, ya kuna ya? Neno. Andre twin Kenya. Neno. Nemo igetu gwikira slim tie. Ntaru hero ndo gakude. Igeta gwikira slim tie. Gaikia hauthini. Kakode na slim tie. Yes. Ugasoko ndio amekora. Hide what you have. Yes. Protect what you have. You look amazing. Thank. Ogothiaga kutondu wethamba uguo. Ona ne kuria nyumite. Nikio ndamba gucerera nyuma wira. Nguthiite ku apply wira. Ndigukuru uguo ku bankaisa. Riu nguthiite gwetha wira wa managing director. Wako. Ngudaira wa CEO. Mawira ma migunda. Ngoro de CEO. Wa migunda. Ndakora mrata kwa wetago Kamau wa dhahabu. Ajira rugwendaga ndwike riu nini mwene ku. Mwene CEO. Ndakimwira I can work under pressure and a minimum supervision. Na gwagituika uguo. Kamau ndagikire gukinguma. Ati bona ufanyi kazi wega baf. Ni ndimukanyangire bara ya githigithanio. I'm the CEO now. Tuambia kujira kambuni atene hamiambiririe. Ndamira tutirarwa kuria tumite. Takura turathi. No anyita. Riu ndaigwa ni ndirethwo. Ni wona tone Jeff ndareranyona. He's not lucky. He's not lucky. Ruteta gwetha riu wira wa ucio wa Jeff. Jeff ka wira wa Kenya ni kuku. He's the head of radio. He's our boss. Yes. Riu ni gutuika head of radio. Ndaigira head of radio ri undu wa mbere ni kumongerera mishara. Inyuothe. Helge Konyore. Igwe. Goge Konyore. Riu ri. First of all, as the head of radio, I fire Jeff with immediate effect. Igwe. Niende naria. Haya. Kumania na hau. Mulinegerago pension muri oguku. Tutaritaete. Muraritaya. Igwe. Undu ucio wa keri. Wa gatatu. O muico wa mweri. O mundu ngamunengera musumari wa 50. Igwe. Goge Konyore go. A Gordon anameka voice over. Sina bass. Tomatue nyuzi za sauti maragena soprano. Igwe. Undu ucio ngi angikorwo uheago ngiri 150 guku I triple urehago 450 Mishara triple Igwe ge Konyore go for it go haya munini wa afuneta gote Vini kumania na riu guthi na mbere Vini riu newe aliokaga guku kumoya content Igwe Gordon atueke Vini. Gordon atueke deputy wa afune. Igwe haya undu ucio ngi murire ya guku amemerekia me guku ni maguthi na bena guikara amwe na amwe no gufuta mundu gwitwa mutiro wa muiro ahingurto muhingurire kanitha mekagio kesa mekagio morning services na ekoro no ladies twake kanitha guku muturia tungatage ku twite inoro fellowship and divine connection na aga kuringa kiama tukamufuta tukamurehera mundu we wheelchair-ini na ndena maguru tukamura mundu ucio athie tuone tukamuruta kora Hey Igwe
Igwe. Igwe. Inoro ekolonio mother station ya Citizen. Ya Royal Media. Ya Royal Media. Ekolonio. Niyo mother station. Inoro FM. Father. Father. Father finger. Father station. Father station ndi together Lamogi. Lamogi kora Father station. Ni tulenyuaga guku live. Thirereka twahura ithaa rimwe. Ithaa rĩa kerene kunyua. Igwe. Hau nĩ hega. Igwe. Tukanyuaga. Hau nĩ hega. Pio. Twethe mandem marĩ ũkaga gũtũma Sanji live. Alright? Magatũma Sanji live. Nĩguo. Nĩguo. Tuheo rũtha rwa rĩrĩ. No tũbore andũ live. Gũkũ. Tukahora thimu tukaba tutumire ngirigire tugucokeria na magatuma Igwe. Hau nĩ hega. Joy wa Macharia wekate nake. Joy wa Macharia as the new head. As ndwekere ni head kumufuta with the immediate effect. Ainage. Focus on one job. Focus on one job. Kuna andu mekuja they don't have jobs. Nena wira. Jomwedia buku ciake. Guy, noni tufuko twake twana tonyau. He's doing a good job. Enyox wakata gwekate nake new boss. Nedagie maduve make nako. Edagie maduve make nako. Akigiraga TikTok live agetagia Lion na maikare na kata wake mahoda-ini. Hidero Jeffrey timare mare. Jeffrey rudu tukimefutire. Mare. Diamond kwa nyumba yako. Karwimba mokorino munene. Karwimba mokorino ri. Ucio ru no kanitha. Onake. Ucio ru no kanitha. Arioka ya muturi. Arioka kanitha wa muturi. Arioka kanitha wa muturi. Eta munafi. Eta prophet of Baal. Mugathe muhia wa Maina. Muhia tondu gukiendia riu muhia kuria. Ucio wira wake no kwendia ucio mutu ucuru. Ucio wira wake wiho. Riu ucuru wa mukio. Uthondeketwo na muhia. Tondu we ni wagituika munene ri. Riu ni munene. Hendo ni munini waku nu. Munini wakwa. Immediate effect. Kamodesa. Kamoda tuwe. No muthaka muno guku. Dio we niwe wina maitho maku makwionera. Igeda mugure wa Karuiru. Mugure not yet. I'm looking for there's something I want to see. Antifide not yet. Deta mudu dire monaga gamogerera musara mutekomenya ru direta goreu gekonyore afuna deta gekonyore afuna ru ale hutagio massage kauga ho toge pochi Lilian Muli kanene ru ngutuka ru kanini uciru ru Lilian Muli kanini ale tagore Lilian Muli gex ru kumenya no mothe Lilian Muli now she's your boss. That's my wife now. Kijana wa hikania. Rudikire munene wanyu. Anegera ndimwike oguo ri tone gugutuika oguo ri. Mujikia kaya mukanini thaici. Muhe musumari. Muhakanire he your boss. Muhakanire rai. Akonto kwenda. Aikoni mukwenda kuongera na kulimain. Wira. No tufuta uni no fute. Da ufta ndo gucoka nguko-ini ciaku. Nani? Ucoke miako-ini. Aca. Marato-ini. Ucoke marato-ini. Uyu no akoragwe handu horu tondu menya aini mangiaga kuina ndangiona kindu gia ku mix. If you were to be because you are the boss, you would sack me, you'd fire me. I will not fire you. Igenda wona uria ngurihaga because I will be your boss. Dijo by the way kana ndingi gufuta ni undu wa kawega karia ni ndirikana kawega kanini karia wana ndana gwikira. Amatare ana gwikira kaya. No ndirikana. DJ Bads. Aya, nenda idano. Madame Havieko. Kenya juima, baritage dongorino, bene okala kumunika, unaidare washuka ni ndani yako. Washuka ni ndani yako. Dige morekya, newe watoma kila ikoga kwa bisike. Ningenya ratomire, mukebe ozeke. Godoka monongo via ya kwa yurete. Dige morekya, niteiro ni mwenye yaga. Dige morekya, washuka ni ndani yako.
nini ndagũthaitha reke tũinũke kĩnanju nĩ tũinũke reke tũinũke magacoto nĩ tũinũke. It's your guy, DJ Bugs. No tige thigi ciaku cia bako, no tige kaya mbarati ũcũrũ. Ici nĩ honi cia taũni tire thigiri, hĩra ikone kĩu mũkebe nĩguo cio, gũbia nĩwe orekia wacuka tũinũke, rekia wacuka kĩnanju nĩ tũinũke. If wishes were horses, some people like Kimani of Turago would definitely ride. Oh no. Wendo magakora iu, wendo anatakĩroto, ũngĩkũingĩra ngoro-inĩ ũhanagatawa ũgũya. Ũkanjia kũhandimaya, mũndũ hĩndĩ cia kũraihu, ũkaimajinia waku na mwona gati. Baza DJ Baja tukoba kwamukira mohoro ma thaa ithano tonirikitie kwihanda thutha ucio mwago wathiririka Friday ni uguthie na mbere ukune kwa Inoro thaa ithano cia rucini. Good morning to you. Amenyithio nĩ Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa ithano roshine ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ, na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Gũkirĩte ihoru rĩingĩ kũrĩa itũra-inĩ kana taũni-inĩ ya Kanorero gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kangema kũrĩa Murang'a thutha wa mũtumia ũmwe kũraga ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya gũcithecanga na kahiũ. Na kũringana na aikari itũra rĩu rĩa Kanorero maroiga njũragano ĩno ĩhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa mũtumia ũcio thecangire twana twake tũtatũ, no ĩndĩ kamwe kahonokio na agũcoka kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Murang'a kũrĩa karathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani. Kũrerĩkana mũtumia ũcio nĩ kũgeretio nake kwĩruta muoyo, no ĩndĩ rĩu nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na arahũngwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi mwena ũcio. Tũthiĩ kũrĩa Kanorero tũnyitanĩre na Victor Kĩnuthia agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Geithĩka Kĩnuthia, tũmenyithie ũrĩa gũikaire kũu Kanorero. Thengio mũno, na nĩma o toguo wauga nĩ ndokire gũkũ taũni-inĩ ya Kanorero gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, kũrĩa o toguo wauga gũkirĩte itu rĩa kĩeha thutha wa mũtumia ũmwe gũthecanga twana twake tũtatũ na kahiũ, kũrĩa twana twĩrĩ tũrĩkĩtie gũkua na kamwe karamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Ndĩ gũkũ na ngwenda twaranĩrie na ũrĩa warĩ cibũ wa itũra rĩrĩ. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre kĩũndũ gĩkĩ mũkĩiyũkĩtie na njĩra ĩhana atĩa? Njĩtagwo Mwangi wa Kĩhara, na maũndũ macio tũtiramakua wega ona hanini. Gĩtũmi andũ acio korwo nĩ mahoete mawaitha, ũndũ ta ũcio ndũngĩkĩka ona hanini. Ũguo rĩ, acio matigarĩte kana acio mekuo nĩ tũkũmahoya metĩkĩre kũheo mawaitha na nĩgetha makorwo magĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ta twĩre na njĩra nguhĩ nĩ atĩa kũrathire? He mũtumia ũkoretwo mena mũthuri makĩruga chips haha Kanorero na maruga mena gĩtĩo kĩnene mũno makĩria. No ũtukũ wa ũmũthĩ mũtumia nĩ anyitie ciana na oraga. Mũthuri akũrĩrĩte mũno. Ũguo rĩ, no tũmũhoe matigacoka gwĩka ũguo. Thank you mũno. Nĩ ũhoro tũkũrũmanĩrĩra naguo, na wona twauma haha nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 oro ũndũ ũmwe na kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Kangema, kũrĩa kũrerĩkana atĩ mũtumia ũyũ arĩkia kũgera ngero ĩno onake nĩ ekũgeretie gwĩthecanga na kahiũ na acokire eneana ceceni-inĩ ya borithi nini ya gũkũ Kanorero atanacoka gũtwarwo kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi kũrĩa arathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri, na nĩ ũhoro tũkũrũmanĩrĩra naguo
naguo nigetha tumenyithie muthikiriria wa Inoro FM maria megukorwo makiyumiria. Utangĩkorwo na kiuria gucokeria mwaro uthie na mbere na mohoro kuma guku kanorero ka ngima. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nĩ ngatho Kinuthia. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio wa kĩeha kuma kũu mwena wa Kanorero tũke gũkũ Nairobi, na thirikari nĩ yarugũria mũbango wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma Kenya mirioni 1.5 arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra mũbango wa ũrigitani wa SHA. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto oigĩte mũtaratara ũcio ũrakinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na aigithia kĩũmbe na anyiti itemi ngũrani. Oho nĩ atũgĩrĩtie magavana kaunti ngũrani arĩa marutĩte kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra marĩhi macio kũrĩ aikari a icigo ciao. Kianza na Mombasa County. Mheshimiwa Abdulsamad Sharif yuko hapa, natembea wa kutoka Trans Nzoia County, pia amelipia watu wa Trans Nzoia County nafikiri watu 2,000. County government ya Murang'a, Mheshimiwa Kang'ata yuko hapa. In fact, we must recognize Mheshimiwa Kang'ata ndiye amelipia watu 37,000 kwa Murang'a. Pongezi Mheshimiwa. The governor of Lamu has offered to pay for 15,000. Hawa ni baadhi ya ndugu viongozi ambao wamechangia na wamekubali ya kwamba mzigo huu wa kuwalipia Wakenya wengine tutaubeba sisi wote. Na tuthiĩ rĩu kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na gĩikaro gĩa kũmũrĩka njĩra cia kũnyihanyihia ũgwati wa mĩtino barabara-inĩ kĩraingĩra nduko ya mũthia mũthenya kana nduko ya kerĩ ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi ngũrani makĩgomithanio nĩ minista wa ũkui na mĩako ya barabara Davis Chirchir, na nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩu thirikari yanĩrĩire atĩ nĩ kũrehe mũbango ũrĩa andũ arĩa mauna mawatho ma barabara marĩhũragwo faini ya hau gũkinyagia rĩu thirikari ĩroiga a Kenya matanyihĩire 3,300 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao kumana na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩhanĩkĩte harĩ ihinda rĩa mĩeri 9 ya mbere ya mwaka ũyũ tũrĩ. Francis Madi nĩ aratũtarĩria. Thirikari nĩ kũruta wĩra hamwe na rũhonge rwa ũkui wa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũkui na ũgitĩri nĩ wagacĩrithio rũhonge-inĩ rũu. Minista wa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Davis Chirchir nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Mombatha kĩrehe hamwe anyiti itemi honge-inĩ cia ũkui. Chirchir oho oigĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩambĩka mũtaratara wa kũhũra matereba othe na kuoya nduthi faini ya hau rĩrĩa manyitwo na mahĩtia, kinya rĩrĩa oigĩte nĩ rĩkũrehe ũigĩrĩrĩki harĩ akui rũhonge-inĩ rũrũ. We are working on an instant fine system that brings together the NTSA as the manager of the Traffic Act, brings the implementation of the Traffic Act, which is the national traffic, the police and the judiciary to really see how to work together. We are in the final stages. We will be looking at a cabinet memo that addresses how we will, even the revenues that are paid in are basically how that revenue is shared. Minister ũyũ oigĩte faini ici cia hau nĩ kũnyihanyihia mũrigo kũrĩ magoti gũkũ bũrũri-inĩ. And so that we do not also overload our courts with petty crimes. But when you know there is instant discipline, people are also bound to really not wish to misbehave on the road. Kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ Mombatha gĩkĩrehe hamwe anyiti itemi kuma honge-inĩ cia thirikari kũmũrĩka na kwambĩka mĩtaratara ya mĩbango ya thirikari rũhonge-inĩ rũrũ. Ũyũ nake nĩ mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũkui nĩwe Mohamed Dagar. As a ministry we are determined to leverage on technology, and that is why we want to roll out several regulations that my CS will do so within the course of this month, that will look at the issue of motor vehicle inspection, that will look at the issue of leveraging on technology, including the use of telematics for both commercial service vehicles and school transportation, and will also look into the issue of drink drive to ensure that we work together, the National Police Service, and reintroduce ways of measuring the content of alcohol for drivers who are under the influence. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ hau na rĩu tũgũthiĩ haro-inĩ na mũgũre wa Karũirũ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako.
Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady Mugure wa Karuiru. Amahenya mathi mara marathie na mbere mucini wa Tokyo bururi-ini wa Japan umuthi maraigira nduku ya mugwanja a Kenya mari na gibarua kimwe tu akurirukia vendera ya bururi na kumatha ngoga itiganite. Maitho ma Kenya riu merekeirio ihenya-ini ria hit akana gwetha tigiti wa finals ihenya-ini ria mita 5,000 mwena wa arume. Kenya magitongorio ni Matthew Kipchumba Kipsang, Jacob Kirop na Cornelius Kemboi amakirika kiharo thaa 8 na ihitukitie ndagika 5 nayo kenda itigetie kuota nyarari cia bururi ihenya-ini ria mita 800 Mary Moraa, Lilian Odira na Sara Moraa makirika kiharo kuguthuka ikereka aria semi final. Anake muthaki Irene Jepke Mboi ari wa mbere gukorwo akigeria kumatha mweke wa final guikia itimu mwena wa iritu thaa 7 na nuthu. Sara Moraa akigira ikereka riri ria semi final thutha wa kiama kia AK guikia appeal thutha wake gutindikwo ihenya-ini ria gwetha mweke ucio muthenya wa ira. Bururi riu urugameire na baigire murugamo-ini wa ngoga thutha wa USA aria monganitie ngoga 12 inyanya iri cia dhahabu. Kenya ina dhahabu 4, fedha 1 na 2 iri cia ruthuku. Na cio mbitika cia muthako wa golf athaki gikiro gia professional cia PGK iraigira ikereka ria kana weekend ino kiharo-ini kia mukawa wa Great Rift Valley Lodge Naivasha County ya Naikuru. Ngucanio ici ni irambiriria muthenya wa ira iko ihinda ria thiku 4 athaki mari ihenya-ini ria gwetha mweke kugata tigiti wa itaitano cia Olympics ya mwaka wa 2028. Athaki makiria ma 40 nio maratindikana mwena uyu aria ni hamwe na Ana Tamutahi Kifugo, Mohita Medirata, Samuel Joroge na Matthew Wahome, othe makirugamirwo ni kambuni ya motungata makinyaniria na njira ya thimu Safaricom aria ningi mahurite njeki mbitika ici na kimanjika gia ciringi milioni 3. Ong'ethaniri wao munene ukiuma kuri Jorua ta Duva Daniel Waku David Kifugo Joroge na Snow Greg. I feel nice. I'm excited. So far, so good. The tour is good. All our sponsors have come on board. We are happy and we are playing. My expectation on this tour first is to play well, to win second, and to participate next year in Kenya Open. As a sportsman, sometimes you win, sometimes you lose. When you lose, you don't give up. You go back. You work hard for next time. Gukinyeria riu mithiungoko ya Ruiru Sports Club, Limuru County Club na Mount Kipipiri Golf nio irikitie gukorwo ithakitwo. Na tukimurika uria anake na iretu mekwagarika weekend ino matura-ini matiganite tukwambiriria kuria wodi-ini ya Nyakio Kinagofu kaunti-ini ya Nyandarua. Mbitika cia Honorable Ibrahim Waweru Njoroge irire igira ikereka ria keri ria kweherania muthenya wa kiumia kiharo-ini gia Karagatha Complex. Green Forest magatukurana na 14 Stars thaa 8 cia mĩaraho, nao Kihunguru United mathimana hinya na Varainya FC thaa 10 cia hwaini. Peter Gafuthia niwe umanyithitie ici kuma mwena wa Nyakio. Akuma Kinagofu tuigire mwena wa Githumu kaunti-ini ya Murang'a kuria nyanake cia Milestone Institute igathimana hinya na Githumu FC tore manyithitio ni Steve Tat kuma Kadara Murang'a. Na makinya manini kuma Githumu tuigire kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Kiranga Primary kuria nao Kiranga makanyita ugani Muthithi Sportive hibitano-ini ya kiurata ya kiumia thaa 9 cia mĩaraho. Nao wa Mahiga FC monane na Young Stars FC kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Muthithi. Saimo wa Giatha niwe umanyithitie icio ciĩgiĩ timu cia Muthithi. Muthia ja wa bururi atongoria rigi nene ya Ngeretha EPL gukinyeria riu Liverpool nio marahingura mirango ya iharo rigi-ini weekend ino. Rucio thaa 8:30 makinyita ugeni Everton Anfield Stadium arethi kuigire tu thutha wa kwambura Atletico Madrid na bao 3 kwa igire rigi-ini ya UEFA Champions League. Chelsea nao thutha wa gukunwo na bao 3-1 ni Bayern Munich makagenera Manchester United Old Trafford thaa 1:30 cia hwaini. Ngucanio iria coach Ruben Amorim no nginyanagia akorwo akiandikithia uhotani kurirukia Mayumai United weekend thiru mabũrirwo hatarĩ tha ni Manchester City na bao 3 gwa gĩbũgũ Etihad Stadium. Kiumia nakuo ngucanio ya mwaki ĩrĩ cigatagatĩ ka nyanake cia Mikel Arteta Arsenal magĩtũngana na Manchester City thinacara na nuthu cia hwaini. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari njeta the Super Lady Mugure wa Karuiru. Ni tufa wa mathako na Noro FM. Bas, Mugure Karuiru. Good morning. Mambo. Fiti sana. Unaniona? Atageria kwaria guo kageria kwaria rege. Ndaigo ageria kulitohia kidogo. Mambo.
Guy, ndikoragwo busy. Niä ndirä niä is nothing Andrere uko sawa eh? Nini go vitu kwaje? Twi sawa kuria tukio no turang'ang'ana eh? Ino turang'ang'ana. Very nice. Tukite wega sana. Tukite wega sana by the way. Tuteithie muthikiriria kumenya uria maundu maria aratanya umuthi. Tuteithirite kuria mitambo-ini ya nenda-ini nigetha kione posters iria twikirite. Thaa mugwanja ri na nuthu ri 1:30 p.m. Rita ria mbere muno makiria Mukenya muiretu Irene Jepkemboi ni arageria gwetha tigiti wa final wa guikia itimu. Uri waigua Mukenya muikia itimu mutiga yego. Yes, a woman. Wow. A woman. No wa Rift Valley. Irene Jepkemboi. So ni semis. Ni qualification. Qualification nigetha uikie urihu wa gukinyira ikereka ria final. Okay. Tariu haria mundu rari wetagwo yego ari muthenya wa ira. No ni arakiremererwo ndanarikia ni kugia na nguraro ya hamstring. Ikereka ria final ndanahota kurikiriria. So Irene ekorwo akirika kiharo thaa 7:30 agwetha tigiti ucio wa final muthenya wa rucio. Kuma thaa 7:30 tuthie thaa cigana igukorwo iri thaa 8 ũguo etigetie. Kwina hits cia mita 5,000 mwena wa arume. Mani mahenya mamwe maria bururi tucokete gukorwo twi thi muno kana twaremereirwo gukorwo tugika wega na tene ukiringithania na tene uria twamenyaga. Ni tene twari na mahenya turamenya ni guarantee 5,000 ino ni gold ya kabisa ino ni silver kana ukamenya ginya ni muguci podium goga cigana ithatu. No riu ni kwari tuhire kidogo atugigikarirwo ni andu metwo Ethiopia Uganda hari andu a Mount Elgon no makoragwo mumite guku gwitu ne ndururu ici no imwe nduraringana tukaga tugithoma kuria twathomaga nundu wa Nairoti makiamba toguo amwe ni matigirwo mwena fulani so onaga no mahanine no aria amwe tukiui so ino 5,000 meters anake makorwo magitengera hit cia gwetha finali muthenya wa rucio na tukiri na mundu ta mundu gwitwo Matthew Kipchumba Kipsang Jacob Crop na mundu gwitwo Cornelius Kemboi acio matengere hit ya gwetha tigiti wa finali twathie uguo thaa kenda gitigia ri igitigia kuota ri ahena muiki wetagwo Mary Mura ne wa kuguthuka maita maya kiharo 800 meters amena mundu gwetwo Lilian Odira na hena mundu gwetwo Sarah Mora uyu Sarah Mora ri ga story gake ni special ira ni araguthitwo elbow no ndekagwo guoko githemba ukagathikwo uguo akorwo ageikio nja kana agateveva karemo ru agatigwo ni aramuma nao skudini na ni kuri atengeria bururi fulani moikaine muno ndikumeanirira na horo ucio wa gwika atia makoragwo haha rugongo rwa gwitu na rugongo nio moikaine muno na gwika kaundu ka elbow kiri karia kigokora ugateveva na ukuguthe proper kamwiro uria raizite ni na kurire ni uhitukirwo ni mathire aso ucio ni Sarah Mura ukarari karugano gake ka muthenya wa ira no Athletics Kenya ni rapirire kwi World Athletics aragicoka aragitikirio tondu kurigana haria arahurirwo elbow yo kana kigokora kiure ni agira ugitanya ni agira qualify koroda na hutio no ru ne ragite aratefeva arakiremo gwika atia qualify arakirikia akiri thutha akogwo mapiru aretikirio kogwo ukoro gatagati karia magukorwo kiria Mary Mora Lilian Odira na mundu gwitwo Sarah Mora ihenya ria semi final 800 meters ya iretu tutanye ni megukorwo magika wega ni atatu at least eri magigira finali muthenya wa rucio no tukorwo tukihinga mahenya kuria Tokyo in style na ni wakigwo thaa ici tukinyetie ngoga cigana twina mugwanja twina mugwanja inya iri cia dhahabu imwe ni fedha kana silver na igire cire cia ruthuku bronze mundu gwetwo mu USA United States of America kama kawaida ni matongorete na ni maundu mahenya maratucinda aya ni maundu maguku gatagati ni field ni makoragwo na maundu maingi mithako mingi like us who focus on a few kana kahiga kana kagio shot put na heka gikari kama ade oguo na discuss na hena maya mangi maukiruga na pole views ile ya kuruka ma high jump icio kile kiruga pole vote ukagwa mwena ule ugikimukondoro-ini yani tu maundu tugito kukiaro thiini ri nio makoragwo na then tuhenya tukuhi 100 meters 200 ugakora magika wega muno koguo nio matongorete ukinyiria riu mena ngoga 12 ciothe na mena dhahabu 8 mena dhahabu so ntugeretie twina inya ni tukire namba 2 overall number 2 rugamo wa thi
Yes. Wow, that's nice. Yes. Twe namba igire murugamo wa thi. Ngoga ciothe ire mugwanja inya cia dhahabu. Na fedha imwe kana silver na igire cia ruthuku. Na riu turagitanya atiriri. By the time turarikia. Maigire faino a Faith Kipyegon Beatrice Chebet me faino ya rucio ya 5000 ya iretu na mudogo to Emmanuel Wanyonyi e faino ya arume ya 800 meters na rua ya amura tutanye ni tukugia umwe kaneri at least maigire finali ya rucio then twariririo horo ko tukimatha silver or a gold kana at least a bronze at least rucio tukihingari twakoru tukimenya twatiriha mathako macio kana mahenya macio na ngoga cigana na turatanyaga muno ko tukihingia ngoga 10 na ithabu tutikwehingica no nginya riko rigikinyanira. Very true. Hena ndumiriri ndona twaikirio ni Jeff akiuga hena mwaki munene muno haria Modern Furniture ni alizwa Nyoike Preparatory na magwitagia fire brigade as soon as possible. Ndaikira online na ndona zima moto ni makinyite ni hindi marageria kuhoria mwaki ucio. Ndio ni mwaki munene muno so na magiaginya reinforcement ri neguteithia guthara indo icio ni he ukawega nigetha makigeria gukihonokia nari o akanyamu thini wa maundu macio ucio kugo kuragithie na mbere na pole sana kuri murage kuri mwene uhoro wa biashara iyo pole sana na agikorwo mwaki ucio no uhorere it will be better nigo yakwagirira muno negekinye muico na nigo tukurenetie handu hangi nekinye muico biashara gwika ati ni miakire ni undu uka gucokia andu kuraihu muno very true kuraihu muno riu ri tekerekia macio ni uguo badge thitia twikirira kiria badge ko on standby tutikomba guthakara badge no aba igire ngukonia tugwika ngogothanie de ona rwimbo kureha Friday ni rwimbo DJ Badge karibu sana Osa vinya keleleme moto kubwa alezi mwani wa madha kangoliri kana gangarira keoli ale wongi mana kugoro ano rejiguwa gakonyo geikambanga ugo ya katema yenya ndorete kundorekana Guanere mwe onyere aria ndaetirie ni gwinge kono gitawe kana sokere maiti oyaga guanere mwe onyere aria ndaetirie ni gwinge kono gitawe kana sokere maiti mweni we siawe Onando ajerire kwa eri waimire toyo watietuka munyeni na ridonori Mandigire ngethiro karunga imburo kigethira ngioria mondo ona kaire tukenare thona tarikari Oyaga nguonere ngere mwe undire aria ndaetirie ni gwinge kono ngitawe kana sokere maitie Oyaga nguonere ngere mwe undire Winge kono getawe kana sokere maiti Eke menye e anda quiero Sheshe abuena Irikana na vereire gokorki ungu itere gerire kia natare kia makianga ikumbe kiare kia makianga ma Na menyore Kame inge ngenda twenda ne wanyona gogate maiyenya idio ndio iwanyitaki Oyaga nguonere ngere mwe onyere aria ndaetirie ni gwinge kono ngetawe kana sokere maitia Oyaga nguonere ngere mwe onyere aria ndaetirie ni gwinge kono ngetawe kana sokere selection Anastasia Wajiro, Amoire tua
Siete kwaria twe hamwe oragia neke njemanagia nawe tikwarerio na ndikwĩhũgũrĩre
kwihogorere Nemare mothe moru wanjekire Egwakumocie no kienyingata Nemare mothe moru wanjekire Nakanaga kwa nogetwo ingata Yapio Nakerio Washira Wardai Industrial This is DJ Budge. Karaoke wa Comfort Homes. Oleo kwa baba. This is DJ Budge. Kwaria mani we ne ndimeendaga nie Duwe do mugos ingekuria kana no nini nakuanga hapa kwanza it's Kamlatis ni wa Dimere ndo kamera Dimere tukae no kudakani saka no gaseje mutorere wiki amanya dewo gociarira tomahatha gociarira tomahatha ma mugos tuthakage na mithako ugatangata imagine ugitangathaga muthako wa ciana citu atende benta mamwe tabada asedi metabada joki tuna joki na kahetu gatu muthe keturabia naku twina ndungu na twina Wanjiru twina ru muthoni twina joki na Karuiro bas Karuiro sawa ru ni sigithaka hau nja haya basi Karuiro anakwenda Karuiro anachukua joki ati ndungu anachukua mfara wa Karuiro masiana cito igithakara we mushara wakwa ni wendiriheaga mushara wa guku Arake guciarire wewe lakini sasa wewe lakini sasa si ulikuwa na Wakareshi Wakalenda alikuwa tu wa alikuwa tu wa stepstone na nani na Kezia alikuwa tu man kiko tu kwa nini nani mlifanya wedding na yeye ilikuwa ni Photoshop ilikuwa tu ni AI ilikuwa harusi ya AI simu na Wakareshi hukuwa sijui coast tulikuwa tunaipaga tuone kama utanipenda niweje daga maana wewe Wakareshi zimaeni true of God Wakareshi ni mauongo niwe direda ngoro yaku irakwira uranya direct follow your heart urenda atia uranya direct waku alafu aikoro ndanengeraga Wakareshi saruni ajitagia 400 maguthi kukiro wax niwe ndikuguragira to weave tutuigi ni twamagana ndio era tabashigana giri 50 ndire kuhea musara let me change your life my life is changed no but ndio gesejia uria no kone ugithuke ajitekira sita kucheza kama hiyo mchezo yako wewe unachezanga mademu siwezi imagine ni kwa sababu wakuangi worth kukua faithful
Matikoragwo marĩ waru. Uliza hata Mbona umateagira mahinda niki basi? Mbona ulikuwa na waste time ya Wakaresh? Kwa sababu alikuwa tu wasted hata yeye. Unajua Wakaresh alikuwa nakupenda cha ukweli. Si akwende na huko tu assume hata tukioni. Guy. Mohea atakuwa mlogameleli wetu. Nani? Mohea. Guy. Na MC? MC tutapatia Jeff Kulia. Guy. Maji tekirama. Nani ataleta pete? Pete si nitakundunga hii wakalenda lindundisia. Tutaipeleka kwa fundi fupiswe. Is kwa sign kidogo. Digivia. Think about it. Think about it. Lakini kidogo. Lakini sikwangi presentable na look man. Na niko na huhelio. Huhelio. Huhelio man. Hebu mdansie kidogo. Jikirira lele. Mdansie hani. Jikirira karibu ka waku. Mwikire ati. Jikirira waku. Unagodaga wikiro kwachu. Godaga rebo fast. Dansire umudansire. Go dansire. Mkatie tu na moves. Nataka mkatie tu na moves. No menya father in charge wagu tu ni aroragira nyamu ino. Ati na fujo, ati mahiti ya wikite. Kwanza father in charge wanyo ikana muno gehika. DJ Badge, ekirato. Mwikire rebo very fast. The more dansire. Weke ngoma. This is from Rose. Yeah. Yes. Weka sauti man. This is new generation Dubolo. Engine Dubolo. Isobana Congo. Chacha. So it's your choice. What do you think? What do you think? Is that a yes? No, is you tell me to go think about. Wage think you ikarete haria. No, I was focused. Do you kionaga ore uragika ati? Hey, are you impressed? Ay, Jesus. No, gikire sawa. Nifanye uhagia. Would you love that to be the father of your kids? Ate tamuria rege. Kana ndase usiakora fawasi na siake. Uliona kidogo. Usiuma. Would you love that to be the father of your kids, role model to them? Hiyo tabia sasa ni ya home mama ni ya hapa. Home and away. Home and away. Gekoyo. Home and away. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira.
na tondu kariũa nĩ karahiũha o wega, sunscreen kũrĩ ciana nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. No tafadhali mwana ũrĩa ũrahakwo sunscreen nĩ akorwo wa mĩeri 6 gũthiĩ na igũrũ. Ũyũ ũngĩ ũngĩkorwo atakinyĩtie mĩeri 6 kana rũkenge, reke gaikare kahumbĩrĩtwo wega, tũtauro, tũflanel, o nginyanagia tũcuka kana tũrĩthũ tũhũthũ, nĩgetha mwana ũcio agaikara arĩ mwega no ndakae kũmotwo sunscreen atakinyĩtie ihinda rĩake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima. Gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩrie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagerithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa hakuhĩ nawe, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709474474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Ũndũire witũ, reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi, ndakuona ndamenya atĩrĩrĩ, ũrĩ o thayũ mũthuri? Thayũ wakiona ngũrani wolo wa mũcene kũngimĩra nĩguo na kũngiĩra mweri mũthiru rĩ, nĩ twĩrĩgĩte igongona na nĩ tũrĩrika kũrĩ arĩrĩria igongona rĩgwĩtwo ngurario na rĩrarĩ ithaka mũno tondũ twarĩ rĩrĩ handũ hegwĩtwo Kagio kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga na igongona rĩrĩ mũguraria nĩ athiĩte okiri-inĩ. Mũirĩtu ũraguraririo na nĩ mũtumia ũgwĩtwo Jemaima rĩ, ũguo nĩ wakĩigua mũthuri wake ũgwĩtwo Kĩnyua ndagĩtarĩ nĩ athirio okiri-inĩ na iho nĩ akomire na nĩ twagomana na mũndũ ũgwĩtwo Kĩgoci wa Waimĩri. Kĩgoci wa Waimĩri o mũtonyi na mũgongoni na mũndũ ũgwĩtwo Patron, nĩ ũkũmũmenya Patron Kamau, mũrĩithi wa Kang'ara. Wa Kang'ara ndamona Joshua Wokovu namba 817. Nĩ kũmũgeithia mũno. Rĩu twakĩrĩ nake hau igongona rĩagema tondũ mũtonyi rĩ augire atĩrĩrĩ na nĩ twanoiga haha na haha nĩ tugaga Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩriga o ũrĩa gũikaire. Ndũrĩ kĩriga. Akiuga mũhĩrĩga mũhĩrĩga wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua rĩ nĩguo ũkĩte kũguraria, tiguo tondũ ũrĩa nĩ agĩthirio okiri-inĩ na nĩ mwana wao na gũtikara gũtekũgurarie tiguo. Rĩu igongona rĩagema na atumia mokĩte na Kĩgoci au kuma Nyaikuru maringithia nyĩmbo cia Gĩkũyũ manjokia mĩaka ndĩ wa mĩaka 2 magũcokia mĩmbũro ya maitũ ndaigua wega mũno na nĩ ngwĩra Kĩgoci wa Imaria marehei na kama njĩre gĩthĩnjia monie kũrĩa TV moyo tũmone moyo
makeina nĩ maina wega rĩu igongona rĩu rĩrĩ ithaka tondũ ũguo tũroiga atĩ mũhĩrĩga nĩguo waguraragia ũndũ ũcio ũkĩhũtha no gĩkinyanĩra ta igongona tondũ nĩ tũrĩgĩte kuga nawe atĩrĩrĩ kũrĩ na mburoka cionekete mburoka nĩ nyingĩ na wĩra wacio irongoreirie o kũmuramura magathĩti rĩu ũhoro ũcio rĩ tatemai mũndũ ũtarĩ igongona rĩu rĩ ataũkwo ngurario nĩkĩ ngurario nĩ kũgurarĩria indo iria ũracĩtie tondũ indo iria ũracĩtie ũtangĩthiĩ ũgurarĩrie rĩ itigetĩkĩrĩka nĩ ngomi ciaku ũgurarĩte rĩu ngomi ciaku ciamenyaga nĩ ũgũranĩte wathiĩ wagurarĩria indo ciaku na tiwe wĩguraragĩria nĩ kũgurarĩrio nĩ thoguo ithe wa mũkaguo tondũ nĩwe mwene mũirĩtu na rĩu kũguraria kũu nĩ kũrĩkia kuga atĩ ndũrĩ igongona rĩngĩ ũgathĩnja kũu tondũ ngurario nĩyo yahikaga magongona ma gũita thakame no rũracio rũtigĩthiraga aca ũngĩkira igwe no gũthiĩ gũtwara tũbũri tũraciarire gwaku wega rĩ ũthiĩ una rũgocirĩ gũtiarĩ mahĩtia tondũ mũirĩtu ũrathiraga igana no rũtithiraga no ũkahana ta waguraririo ũrĩkĩte atĩa na gĩkũti atĩ waguraragĩrio o indo iria ũracĩtie ona mbũri ĩmwe nĩ yaguraragĩrio mũthuri nĩakũguraragĩria akũrathimĩre no nĩaguraragĩrio nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkĩracia wathiĩ na mbere kũracia ona agakĩgura nĩgetha akũrathimithĩria indo ciaku hiũkeni ndĩciragia atĩrĩrĩ atĩ he handũ mũgũthiĩ nĩgetha ũkaguraria hihi wĩna ciana ng'ima ũndũ nĩ mũgĩtũrire kũrĩa gwĩkĩte ti andũ aingĩ makinyagia mĩaka ĩyo no nĩ tondũ wa thĩna tondũ na indo ũkĩguraria ũgĩra ciana kĩ nĩguo rĩu ũkorwo wĩna indo hote kũgũra mũkaguo ona magongona ma ũgĩkũũ mathire rĩ ndũgũkĩgurario na ihenya tondũ ũkomba gwĩtinia kĩande nĩguo wagĩtinia kĩande ũcoke ũkĩgurarie nĩguo rĩu wagurarĩrio ithe wa mũkaguo kana ũrĩa ũrĩ waiga mũirĩ mũndũ tũtirĩ thire nĩ ngurarĩtie no agĩkĩrehe indo itingĩhĩtũka thome itingĩkĩra thome no cikarora ciamũkĩrwo ũcio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wa Ngũgĩ niwe tuma nake studio cia Inoro FM nijĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩca mũno kĩroro ma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Wena Jumia, Kenya's #1 e-commerce app, wena mweke wa kugura indo nyingĩ original ta TV, thimo, nguo na indo ciothe cia grocery wa thogora ũrabacĩra mũhuko waku. Hũra 0711 011011 kana udownload app ya Jumia. Nĩguo gwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde Bazatha thita mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 13 mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka atugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Yes. Umesalimiwa sana, kuna watu wengi wako kwa nini? Wako kwa online live ya Facebook maihũrĩte gũkũ. Ebu wasalimie hiyo kibande. Ngeithie tarĩ mũthoni wa Mũgwĩmi arauga thĩinĩ mũno Beth Chege wa Gacarage ona mũndũ ũngĩ ũretwo Steve Karogo ũcio nĩ mũrata wakwa mũno mwena ũrĩa wa Kawangware aranjĩra ngũgeithie sana. Umesalimika sana. Mamake Jaden Regina Jama Sonia Jogona onake na Esther Due gũkũ St Julius othe me gũkũ Esther Mwangi Sonia Jogona nĩngũmũgeithĩtie na mũndũ ũngĩ ũretwo George Totia Kife wa keyboard Sonia na mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo rĩrĩ Chege wa Gĩtaũ na Nancy Nyambura James Bogwa nĩ maihũrĩte gũkũ nĩ ingĩ mũno na tũtingĩhota kũmagomania. Thank you so much. Terry Muthoni Mũgwĩmi, how are you? Unasema leo ni birthday yako, wish me please. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Terry.
Happy birthday to you. Ona Shiro wa Uhuru Market arajira egukona mwago ndungi muhituka. Thank you. Ajira ngugeithie sana na Recho Jega from Iraq Baghdad. Ni wonete Wambo za Wamboi. Wambo ine ndamuona. Na mundu gwitwo Maura wa Manchester. Arajira ngugeithie sana. Ona mwetagwo Smart Girl Njera wa Karesha wisha Tramaika Joki. A happy birthday Georgie Toti, asante sana. Yes. Washira wa Bismata Clothing Pipeline mwena wa Naikuru tuko ndani tena sana. Thank you. Ona mutonyi we donyi na Recho Jega nigo mugaithitie. Asanta. Yes. Mwetagwo Jane Wajiko wa Sun City ako ndani sana. Ona Pius Joro wage Turo Panwell Wainaina atako mitamboni tena sana. Ona mundu etagwo Miriam Wanyama Kimari. Miriam Wanyama Kimari. Yuko muonete? Arajira ngugeithie sana. Ako mitamboni sana. Recho Jega ni umuonete handu muhiuko. Ndi muonete. Steve Tate kodo gwetagwo Kadara. Ona kene ngumuonete. Thank you. Yeni. Na ena register umuthe ntoko mithoma ni Friday. Umuthe ni Friday. So team ya Inoro FM Die Hard za maikare oro hau. Nituthiete kwa Wigo umuthe. Umuthe tuthiete turathie kwa Wigo. Kwa Wigo. Kende maguthukia kuu kwa Wigo ndimorie kiuria kihuthu. Hihi wehokeire andu aria wendete. No hihi uheaga wigiririki wa gutwara twana twaku thukuru kana gutuinukia. Hihi gukua mathaini ma utuku kiuma mihango-ini yaku. No kuguthukagia kiwanja-ini kia ndege kana gukoinukia hihi umite kiwanja kia ndege wina tomirigo rabatara gutwarirwo kwanyu kana kuguthukirio handu. Hihi no uheaga wira ucio na gakorwo watigwo ukimenyaga indo ciaku ni igukinya isawa itari thukangie. Turakurehera njira njega huthu thurime na ina matereba mena wigiririki itagwo Wigo. Undu uria mwega ni ati customers ni maraheo cashbacks mathie thabari ciao na Wigo. Riu uri ureka no undu muhuthu no ku download Wigo kuma thimu-ini yaku haria Play Store kana App Store kana tume kiugo Wigo kuri 20425 onawe kuona ucamba Wigo. Let's go tugicokeria muthikiriria ntugukwira ciegi my mobi tukwire horo wa Citizen Duka na tukwira horo wa View Travel macio mothe o haha tugithiririka. No in the meantime ni Friday miario kanyiha riboro kaingira mundu wothe wetima ya Facebook ukani go tap tap and share the live na itumuthie tukimutamburaga opora pore kuria kwa SMS ni 22989 DJ Vaza kanaka Mamidu me one ngoma ekirite mubuto onerio arekera ona mori ne mori na giuriro ngengere arwandio yanagio neri kirugo ine kyanyaki arwandio yanagio neri kirugo ine kyanyaki shinda Imamine kengo ere amwari uria ore imamine kengo ere amwanori ore te digago kararia ringi kuna we munavi uria wa kanitha ona tiraga teuge niwe watuma zekiro This is DJ Badge. we watuma zekiro masengera moko Imamine kengo ere Digago kararia ringi kuna we munavi mwari uria wa kanitha turekire o ikinake arari na ndaya merie na tukikania arari na ndaya merie na tukikania Imeriere tigarete nigetha tweke oiki anake akwa hoje muma kindumira marua kijira izinia mwiritu ucio ti wa mai aturite mumaraya ona ri muhonoki aturite mumaraya ona ri muhonoki Inda ngoma marua macio ni ndatire na ngoro cio ni ngomore ndauthukia wira Ngai githikiriria mataro mamuthuri tito mai na muthenya o ikima midia kumenyithirie muthenya o ikima midia kumenyithirie
Gerika iretu gako kuona Takarore na ngozi yothe Ukarore ni kerutani Nitore ako kanani elini Toine utia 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 Ta uito igore agotuma Natikoro ala mwando alini emaendia Nikoruka ruko ni wendo This is DJ Budge. Iliaona ngioka kwanyu Koya sumbe na sukari Imami akora kwando umete Noka kwanyu nogu okuone Toine utia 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 Tautia oingware agotuma Natikoro ala mwendo alini emaendia Nikoruka ruko ni wendo Irora yera siye mwe Nikuro ni baba witu Otidia ngombe italete Injikalete anyurongi ibine Toine utia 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 Tautia wigore agotuma Natikoro ala mwendo alini emaendia Nikoruka ruko ni wendo Tego daidata mwana Angara matake kuesi gosiakwa Mundo mugi mawage teogi mawake Mundo ngiunero Idore awendo ma amenye orero Mundo ngiunero Idore awendo ma amenye orero Kuona kanguru kite Kere nangoma ingere mandare Kere murwaru ingere kinyata Tumura kanwa Ugeni umundi mango kundie wendo Tumura kanwa Ugeni umundi mango Yeni ucio wetagwo mwago wa DJ Budge etagwo DJ Budge umutheri Friday to mwago mutheri ate gweka atia kuigirira ki na no ni rahetokirio ni munene marahetokirie ki marauga bara yo ne gwikona iretwo Inoro Tag of War ate Inoro Tag of War no ni nilisavetwo muhurani wa mwisho do inyu twahoteka ni mwakoro ri we ukanyithanya na mundu ta godo wakarinde makaigo na nyox makarura gugethwo mucidi kabembe makahora na jomo ugo uria agakorwo acindite ri ni ndigagĩkorwo riu no kũmarinĩtwo atha kũmarinĩtwo njetereire riu moneke kana nĩ gũkorwo ndamenya kĩ ũrĩa rũkũragĩthiĩ wega mũcoke riu uria gũkorwo na mbembe kwa atangathi othe Ainoro uria gũcinda bara mwarwarĩ tuheo 1 month abe akorwo ena healing process abe ahone wega acoke riu tuke tucemanie nake riu bara yakwa na muhotani twakorwo tukirwa urona tari ukahutana itene riu ria mbere nigetha riu we uratanya gukarwa nau whichever uria ukahota whichever uria kahota tondu njui githagathago kiu gitigakorwo gikihuthu wihariirie atia let me say ninde hariirie but uria tugoka nake ri tugathie just round 2 round 1 nyabende muthime na mbathiri na round 2 ri nä kå mweheria so na muhotani ndĩraugire atongoria na anene anene maraugire ũrĩa akahotanĩra bara ĩyo agatuo head of radio ũrĩa agacinda bara tondũ nĩ arĩhotaga kũmũcommand wega na atuo head of security athage nginya George wa gate rĩu ndĩrĩraga Jeff George arũgame kaiabainĩ eterere nĩ arĩ mũkũmaga nĩ ndĩrĩkũmaga George nĩwanyita
riu twarwa tweka uguo ri riu nie na mundu gwitwo Wasira wa Lolo riu turiaragia nake Tama Boys turiaragia uguo guko chaweri ukanagirwo na bara riu ne bara mundu uri ukenda gukuruta hau nake ageka no bara riu no arutire na bara riu gutire roragwo ati no uraruta wira wega kana maratathi kana papers riu ugathie gym uka-apply wira kwa Inoro ukamukona na mundu mukonana na munene wacindwo ugakorwo nduri na wira nduri rona wira ugacoka ningi gym ugacoka ringi gym so bara igakorwo 5th of October twarikia gikonyore experience haria Stanley's Haven twarikia tondina igongona rene muno Stanley's Haven ire gikonyore experience hena ria twekire na ya sponsored ni Inoro wega biu haria Kasarani Sports tugika igongona rene riu andu a Murang'a maretia event teo riu ni tukamatwarira na ni tugakorwo twina igongona rene twakona mundu gwitwo Joyce wa Mama DJ Likiwai Kamode ni ugakorwo kuo Wakarinde ni ngwiciria kana ni agakorwo kuo na igongona riu ni rinyititwo ndonire Elikomondi ni agakorwo kuo na Njugusi na Mamitu ni andu aingi muno marathaitha makorwo menani muthenya ucio marathaitha makorwo menani muthenya ucio nwanyita koguo ri riu mweri 5 ndina mbia niguo riu tugakorwo tukirwa nigetha mwakihura ri ngithie live kana mahake mahotwo ni thie live no ni DJ na nie ndona mbeca kindu kia mbere no kuruta Wakarinde birthmark geka tiomenye ni ngwenda utige guthimagira wendo na kaiyuri unyinagia gicande ati ata mwana wa ndigwa kana kari ni tha thita DJ urenda gutuhetukia riu ningi turigwo ningi ni tukurora ku ni tha thita reke twambe twamukire ma tha thita tucoke so watukanirwo ri ndwaikirie DJ Baji sawa munene ni tha thita guko ni kwa Inoro ni tha thita cia miaraho guko ni kwa Inoro good afternoon ni uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Mĩaraho mĩega na uri mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa tũrambĩrĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi na thirikari nĩ thingatĩtwo ĩgũithie ngarama ya hinya wa thitima nĩguo kũgucĩrĩria aigithia aingĩ a gũkũ Kenya na mabũrũri ma ũgeni-inĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo hĩndĩ ya gĩikaro gũkũ Nairobi kĩragomithanĩtio nĩ onjoria a Kenya na aruna kuma mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu maroiga itanya rĩa kũrehe onjoria nĩ rĩgũkorwo rĩrĩ na mwerekera mwega nĩguo gũtura mĩeke ya mawĩra kũhetũkĩra kũrĩ iganda iria cingĩambĩrĩrio. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrarikĩria ũhoro ũyũ.
Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ahũri a biacara kuma gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ cia Kiarabu kĩrĩa gĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gĩa kwarĩrĩria mĩhĩnga ya biacara gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika na thĩ cia Kiarabu kwaga kwĩhokeka nĩ kũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene o kuma kũrĩ andũ kĩũmbe nginyagia gĩkĩro gĩa thirikari imwe. Esther Muchemi nĩ CEO wa Samchick Group. Ithe ndiamwĩra mbeca irĩ kuo no kĩndũ kĩrĩa kĩgiragia andũ aingĩ ma invest Kenya kana Africa nĩ tondũ matirato trust na ithuĩ tũtirama trust. Koguo rĩ conversation yo mũthĩ rĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ tũngĩhokana rĩ acio a gov matwĩhoke rĩ na ithuĩ tũmehoke rĩ nĩ harĩ na chance atĩ nĩ tũgũteithia. Kũringana na wakiri wa kĩmabũrũri Princess Mutisia mokĩte hamwe nĩguo gũkunderia mũkuru wa itarũ ici cierĩ kũrutithania wĩra amu mabũrũri ma Kiarabu marĩ na mbeca na kĩo gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩ na ũtonga mũnene wa indo. The Gulf region is the market for liquidity and Africa is a center for resources. So there are key opportunities that we've been able to highlight. Africa is ready to receive and partner with the Gulf because Gulf countries are going to provide the capital exchange between the two regions, while Africa is ready with resources, with the talent. Oho kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩũkĩte na njĩra cia kũnyitithania aigithia a mabũrũri ma Afrika na thoko cia mabũrũri ma Kiarabu makiuga atĩ he bata magetha ma mĩgũnda magĩrithio ikĩro makĩria nĩguo mahote gũkinyĩra thoko nyingĩ cia mabũrũri ma Kiarabu. Bũrũri ta Kenya na Afrika magĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ kĩndũ gĩtagwo attracting technology transfer nĩgetha rĩrĩ technology transfer especially towards manufacturing na industry iria ingĩ cia technology transfer nĩ tũkũhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo value addition gũkũ na tweka value addition and we able to produce for our market nĩ tũkũhota ku reduce deficit ya importation. Na nĩguo kũgucĩrĩria aigithia aingĩ kuma mabũrũri-inĩ macio Martin Shoba nĩ athingatĩte thirikari ĩhũrane na ungumania ĩgũithie magoti na oho ĩgũithie hinya wa thitima nĩguo kũhotithia gũkũra kwa iganda ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria teknolojĩ cia kĩrĩu. Production ya energy no nginya ĩkĩrĩrwo piũ gũtirĩ bũrũri ũngĩkũria iganda ũtarĩ na thitima ũtarĩ na hinya mũiganĩru wa thitima na Kenya ndĩrĩ na hinya mũiganĩru wa thitima. Ngiribotera ceceni yakuĩ na Inoro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ yanĩrĩire atĩ kũrĩ na njama ya kũheana taito cia Google cia mũgũnda wa Kekonyokie. Minister wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya gĩcigo kĩu Hamilton Paseina aroiga njama ĩyo ĩrathugundirwo nĩ maabithaa amwe a wabici ya mĩgũnda gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Paseina rĩu nĩorĩtie mũingĩ ndũkaheneke kuona cira wa mũgũnda ũcio ndũrĩ ũratuithanio igoti-inĩ na ũguo ndũngĩheanĩrwo taito. The fraudsters are government officers based at Ardhi House. As we speak, shamba la community imekuwa na dispute, imekatakatwa na titles zimetoka. Saizi ndio wanaziweka kwa magari itoke kwa titling center in Roraka wapeleke kule Ardhi House ndio waweze kuwapatia wale beneficiaries. Na hizi titles ingaje zimekuwa processed mwisho wa mwezi wa 8 tarehe 28 zimekuwa backdated to 14 July as a way ya kujaribu kudefeat the cause of justice kwamba ukora umefanyika, lakini kama government of Kajiado hatutaruhusu uchafu uletwe ambao unazaleta michafuko. Tũtirihĩre kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi ngũrani kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ arĩ nduka ya kerĩ gĩgĩcirĩra njĩra cia kũhũrana na ũgwati wa mĩtino ya barabara-inĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩu kũrĩa minister wa ũkui barabara na mĩako Davis Chirchir aranĩrĩire atĩ andũ makĩria ma 3,300 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao mĩtino-inĩ ngũrani ĩrĩa ĩhanĩkĩte harĩ ihinda rĩa mĩeri 9 ya mbere ya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 na rĩu thirikari irendekithia andũ arĩa mauna mawatho ma barabara magakoragwo makĩhũrwo faini cia hau ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Thirikari nĩ kũruta wĩra hamwe na rũhonge rwa ũkui wa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũkui na ũgitĩri nĩ wagacĩrithio rũhonge-inĩ rũu. Minista wa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Davis Chirchir nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Mombasa kĩrehe hamwe anyiti itemi honge-inĩ cia ũkui. Chirchir oho oigĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩka mũtaratara wa kũhũra matereba othe na kuoya nduthi faini ya hau rĩrĩa manyitwo na mahĩtia kinya rĩrĩa oigĩte nĩ rĩkũrehe ũigĩrĩrĩki harĩ akui rũhonge-inĩ rũrũ. We are working on an instant fine system that brings together the NTSA as the manager of the Traffic Act, brings the implementation of the Traffic Act, which is the national traffic, the police and the judiciary to really see how to work together. We are in the final stages
we will be looking at a cabinet memo that addresses how we will, even the revenues that are paid in are basically how that revenue is shared. Minister uyu oigite finance cia hau ni kunyihanyihia murigo kuri magoti goko bururi-ini. And so that we do not also overload our courts with petty crimes. But when you know there is instant discipline, people are also bound to really not wish to misbehave on the road. Kigomano giki kirathie na mbere goko Mombasa gikirehe hamwe anyiti itemi kuma honge-ini cia thirikari kumurika na kwambika mitaratara ya mibango ya thirikari ruhonge-ini ruru. Uyu nake ni mwandiki munene ministry-ini ya ukui niwe Mohamed Dagar. As a ministry, we are determined to leverage on technology, and that is why we want to roll out several regulations that my CS will do so within the course of this month, that will look at the issue of motor vehicle inspection, that will look at the issue of leveraging on technology, including the use of telematics for both commercial service vehicles and school transportation, and will also look into the issue of drink drive to ensure that we work together, the National Police Service, and reintroduce ways of measuring the content of alcohol for drivers who are under the influence. Adoni ha Inoro FM kumago ko gicwa-ini kaunti ya Mombasa ni njetago Francis Madi. Mohoro maya na mangi maingi riu na njira guitherana wega tukurehere wona ciarikia kwihanda thaa 7 njetago Muhia wa Maina. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka. Mamire yari kwa kiori atiriri. No sio tare akiri. Na ithe tukiga atiriri. Ni baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hoka mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahi. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Riu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Hihi ngari yaku nĩ ĩraruta thauti ũtaramenya nĩ yake? Ndũgeterere thũke. Mweri wa kenda nĩ mweri wa kũmenyerera ngari yaku gwa Sifau Mobility rũhonge-inĩ rwao rwa Nyĩrĩ. Rehe ngari yaku heo motungata mothe ma ũthũrimi wa breki, suspension na tairi hatarĩ marĩhi. Oho nĩ ũkũheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% ũtungata-inĩ o wothe. Ofa ĩno ĩraheanwo mweri-inĩ wothe wa kenda. Book ũmũthĩ onawe ngari yaku ĩthũrimwo. Hũra 0705 112081 waranĩria na Pauline kana 0719726086 waranĩria na Alice kana ũtũme email kũgerera nyeri-booking-cmke@sifau.com. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka.
thiririka. Paulo wajeni This is DJ Budge. Watu binotana Mudaisema wajana musaire emolito inoro shesheni makurena munene muno niuriku akiuga wathoga iwothero kuwito ni wendo J Budge kono wendo agasira twatuika ciana cia Ngai athomo Madani Jesu Aigire ni wendo Na twende Ngai no tibitobe Na twendane tugie rurini rwake Na twende Ngai no tibitobe Na twendane tugie rurini rwake Wanarutana ka Jesu muheani wakirirana nio ihitho cia iguru ciugo ciake nginyo muthini heanaga mwihoko athomu athoa thahabu mwathani Jesu aigire ni wendo na twende Ngai no tibituothe na twendane tugie rurini rwake na twende Ngai no tibituothe twendane tugie rurini rwake nyaga wa Subaku Tajethera Investor Chris Gituge 1 Udama kyosio wa iguru gatonyo ni mundu ria muturite menyereire mawathi kumimangai na nimo makuheirio ni Jesu na kiugo kimwe athomu athoa thahabu mwathani Jesu aigire ni wendo na twende Ngai no tibituothe na twendane tugie rurini rwake na twende Ngai no tibituothe na twendane tugie rurini rwake Saira wa Sairo Bencho Gikoba
tithie gucangararukira aria metumaine mathomo wa thahabu mwathani Jesu augire ni wendo na twende Ngai no ti tuone na twendane tugire rugini gwake na twende rirageria gutonganie ndigire na indo muturire-ini ndaturaga oyaga muno Ngai anjigue ae utonga ndaturaga oyaga muno Ngai anjigue ae utonga ndaheo ikomaga oi ndikomaga ni mihango ndaheo ikomaga oi ndikomaga ni mihango Thaitha Ngai miaka mingi akihewira ngiruta na kio na tondo igite niakarathima wira wa moko akindathima na tondo igite niakarathima wira wa moko akindathima ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ni mihango ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ni mihango Ukagukwe inya murata wakwa Yokinyete andu korwo ni inya Ugate mwiyoko na kirigiriro Korwo kaina mano korwo ni thayo Meciria magakuingĩra Nginya ũkaigua tũkĩruta muoyo Nĩ mathĩna na mĩtangĩko marĩa ũragerera mũtũrĩre-inĩ Relax, punguza stress Ngai witũ nĩ arashughulika Relax, punguza stress Ngai witũ nĩ arashughulika Ngai nĩ kĩhoti wa mothe kuma tene gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa mũrema Niwe mwathi wa indo iria ciothe tuonaga na maitho na ingĩ tũtarĩ tuona no kũigua tũiguaga na nĩwe mũthamaki wacio mathĩna macio ũragerera no amathe makwerere Relax, punguza stress Ngai witũ nĩ arashughulika Relax, punguza stress Ngai witũ nĩ arashughulika Marĩa tuonaga na maitho arĩa athingu matũũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arũaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaine tondũ nĩ Jehova ũrathamaka B-U-D-G-E Budge Daniel,
Mashirigia jaba uri karaga otamodo gotahoi tondu ikiraga muko ikiumaga nyandikira ciria kumwathanie na wandika wecirigiaga ire ciaraga matigana kwa iganai ige gukomba ujaure giconoko uri moragia kaida rumire ui kaida twekire ngombo ya mbia tukiraga riria matheire nyina na iria nyonaga ihutagia moko igite nyandikira ciki yaku mwathani na wandika wecirigiaga ĩrĩcaraga matigana kwa igana ige gukomba ujaure giconoko. It's DJ Budge. Mushi want to be Montana. Negai matuko na kimera tikorea Nana thukuma na geo na nambia Thutha wa ida ikoragwo na ndururu Ona ndamĩoa ĩgatũnyororo rwekora Nyandĩkĩra ciki yaku mwathani Na wandĩka wecirigiaga ĩrĩciaraga matigana kwa igana Ige gũkomba ũjaũre gĩconoko. This is DJ Budge. DJ Baza Igwa sama Twende Ruka juu Ruka wa DJ Baji arauma wa buru ikigoco DJ Baji ndendaga itherũ na kĩgoco nĩo nĩ irio cia Ngai nĩo nĩ irio cia Ngai amũnengeraga kĩrĩa kĩbataire. Very nice. Asante sana DJ Baji na unasalimiwa na watu wengi sana. Sana sana. Kũndũ gwĩtagwo Nakuru City. Kũu nĩwe ũrarĩa. Nyeri County. Handũ ya Arũma. DJ Baji. Nĩ DJ Baji. Kĩrĩnyaga marauga igwe. Kũndũ gwĩtagwo Embu County. Marauga atĩa? Mũndũ no Baji. Wathiĩ Kiambu County. No Baji. Handũ ya Arũma Gĩthũngũri Ikino kũu guothe. No Baji. Marauga no DJ Baji. Nyandarua yothe. Nyandarua County. Ona Mombatha. Everywhere. Kũikira handũ marauga no. Nginya diaspora. Marauga mudi wa furahi day we on yure kwagĩrĩire. Yes. Warenda atĩa mũnene? Ũndũ wothe ingĩka ti wĩra. Ũndũ wothe? Noguo ndangathaga haha mũkamenya mũtirĩ wĩra mwĩkaga. Wĩra nĩ mbara ĩrĩa ĩ mweri 5 na waria wana wa Karĩndĩ we tondũ gakuĩ kũnjikia kiugoma. Yeah, choose silence. Silence is also a weapon.
But I love you all. DJ Badge is a great DJ. No, he's a great DJ. He's a great he's DJ. Good. And nearly experience ya miaka mingi muno. Oh yeah. Na he's my teacher. Oh. Ne adutire comics. Oh, really? Comics. No, it's very good. Namona games ha. DJ nyo fundithanagia comics, ha? Yes. Yes. Tuhe namba yaku tucarie arutwo ro riu. Yeni namba yakwa ya thimu ni 0. Tucarie arutwo. Tucarie arutwo. Gwita tucarie arutwo. Adoko gwita tucarie arutwo. Tucarie arutwo. Ndemwe twetha arutwo, twethe nginya Gacagua. Twethe Mariere. Ego tucarie arutwo. Aria maenda guthomera DJ. Nduo ne wa kustudizania comics. Ade teacher. Na ne de mixologist. Ogutukania oguka. Mixologist. Ndu DJ to he manamba mathimu. Akoni ni ukwenda. Kwa thimu ni 0715 86 0 ino niko negena gagi maiguru hanini. Namba yakwa ya thimu ni 0715 86 2131. Oyo 0715 86 2131. Nitoke mwa tungehurira mutumia one. Ole. Ndio ne arutwo. Na tamira muruto atekaga how long? 2 months. 2 months. Unakumeiva. Unakumeiva. Na niĩ ndekire 2 sessions, ndekire mũthenya ũmwe. Wathire thikũ igĩrĩ. Thikũ igĩrĩ. We ndũ ikoragwo we genius. Niĩ ndĩ genius. Atiga ũnyuaga gĩkonyoreri. You are very great. Ndwĩthambĩrie niĩ. Oh, ndageretie. Ũrathambirio thikũ igĩrĩ haha. Ũrasikia nĩkĩ kĩanyitĩte. Thambia. Wathambirio thikũ igĩrĩ haha ũroraga nginya karai. Gagũthambĩrio. Ngĩthambia ũngũmbithie ngagũcokeria mweri 4. Niĩ ndĩrathomire na rĩakwa. Ndiamenyaga nĩ caitani ũrĩkũ wanyitĩte. Ngĩciria no ndĩoere mũndũ ndĩthambĩrie. Wathomire na rĩaku na rĩu ũmũthĩ uma kũrorete ningĩ gũgacoka harĩa. Hapana, I can't. Gũcokia kara harĩa waro. No ũtũmaigue wega. No ngĩkũroraga wega ona nĩ ũragucĩrĩrio rĩu gũcokio harĩa waro. Okay, gĩkoragwo gĩ sawa. Gĩkoragwo gĩ fine. Ndũngĩikara. Maũndũ maingĩ makĩo rĩ me sawa. No ngĩigua maũndũ mangĩ makĩo rĩ gĩkoragwo gĩ sawa. Tiga no ma 1 na ahiki mũno nĩo magĩteaga. Tondũ nĩ arĩ maitho ma ahiki mũno. Pio, I have an eye of ladies. That's a compliment. That's a compliment. Tondũ rĩu rĩ ingĩaga kwenda airĩtu ũguo rĩ mũngiuga njĩkaga forex. Natira tatikwenda. Kenya Direct. Ikara mwena ucio munene. Thikĩrĩria twagũtwara kwa Citizen Duka Delivery. Tukwĩra teherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Visasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Tucoke tuthiĩ kũrĩa gwa shabiki.com. Yes. Nĩ weekend tukũria hi kuzo hi cousin. Waugĩte mwaka ũyũ nĩ waku kai gwathire atĩa? Yes. Nĩ mũthikĩrĩria kuzo witũ kũrĩa kwa Shabiki kwĩna ciringi ngenenge ciringi milioni 100 na ici nĩ cia super jackpot na nĩ gũteithĩrĩria gũkinyanĩria iroto ciaku. Etekera kĩmanjĩka gĩkĩ ya ciringi milioni 100 gĩkorwo kĩrĩ gĩaku ndũkahĩtũkwo. Tuma kiugo SJP kũrĩ 29063. Tuma kiugo SJP kũrĩ 29063 kana download app ya Shabiki kuma kwa Play Store wehotanire kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 100. Nwe hau nĩgũthiĩ ku predict games. Unakuta games ni 17. So ukipredict zote 17 alafu zikuwe correct unaenda na jackpot ya 100 million. Hapa ni bahati.
Alafu sasa ukishindwa ku predict hizi 17 for example upredict kama 13 autoki hivyo unapewa tu bado something. Yani kwa shabiki there is money for everyone who tries. Taugothie kuria kwa Play Store kana App Store download app ya shabiki na bado na utume kiugo SJP kure 29063 no rekane betting no kure mejiria thakana wigereki na gwa muthako timu wagereru kure modo utakinye timu ya 18 na shabiki.com ne tukinega turi mone BCLB license number BG0001082. Mimi ni shabiki. Je wewe twathie kuria kwa my mobi muthikereria tokoria ate kana tokwere ate rimwe maundu mahina hi ni magumagira mundu mwana akarwara idira kuri hanyo barika kinya kana kanyito ni thafari ya na ihenya aikorwa wandikitwe ni thirikari riu tika gutugwa kuwega amutwenda ubanga urio ngiona mbeca cia gutangikira ifata uria kuria hina ikugerera my mobi akirutungata mweru wa arutiwira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimo-ini yako ya guoko na ruhana mituke ndurafatara maratathi referrals kana payslip niguo heo ngombo kiria urafatara ni thimu yako tu na nyokuheo ngombo ya nginyagia ciringi 200 na ikorengwo mushara-ini waku wa mweri ucio urumireire ndu yandikithie na ihenya uhure na beno thimu-ini yaku *531# ugwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku ya bururi no wiyandikithie ihinda o riothe kuria tuko weekend ona kana mithenya ya thiguku nacio mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marĩhi ma ngombo yaku rĩu nĩ mahuthie na irarengwo kuma mushara-ini waku mweri uria urumireire my mobi amukira mbeca cia na ihenya hura *531# oro rĩu tũgũcota my mobi. Quick cash bila drama. Quick cash. Quick cash bila drama. Uko sorted. Yeah, cash. Si cash. Uko sorted. Uko sorted. Haya. We go. We go. Hihi wehokeire andu aria wendete. Omondaga kachaga. Kimira shore. Shore munene. Dige shokera. Ne shore. Kana kajingi. Ukiuga cash igitwikire ati ningi ni nene. Quick cash. Gugete ate? Cash. Mae ni mawakarite. Madikugite cash. Auga ate aikonyore. Gugete cash. Auga quick cash. Kamodera ndajuge auga ate? Ndauga cash. Auga cash. Mukabro dukanago ni ndigihoya tigane we twitagera na nani ndigocoka gukugoithia ndimwe naku ndukona eni I don't go no, I don't taru kama ndiki gukomba ngiri 20 ndio kunengera na ndukuharakisha na ndigubatara no wakarendia kungombiria ndikuhatithia kindu na wakarendia kungombiria 20 na njire hwaine ndimucokeria nda guthi saluni na njuri yake ni name ndukanagoithie turugamage no rio no menye uguo niguo muthuri akaga ti twahitanya ukambia kumuinira ha nyimbo ndigocokera thoma wingo eke tu hekas thoma wingo tona kana go tu hekas wakikachire munene ndakeinira wakarindi ndeto icio cia githiri ni wahitiri na ni twaririe nawe no guo no ni wahitiri nawe ni umucokie na ihenya tondu nani akire o mundu akire o mundu no nayo rio na maundu na ni ngere na mauthe na ndikire na maundu na no ndirakimuona no we ni o muthenya tuonanaga ni ubange maundu magwaku na ihenya ndiriuka choose thandu Ndweti kwa giritio ni kwenda njendaga ni uri ukaga riu aikoro nyumba yako irathuka choose na aya thoma wingo hihi no gutwaraga hihi wehokeire andu aria wendete no heta wigiririki wa gutwara twana twaku thukuru hihi no gutwaraga wira-ini kana gukuinukia mathaini ma utuku kiuma mihango-ini yaku no gutwaraga kiwanja-ini kia ndege wina tumirigo hihi urabatara kuguthukirio mucii kana wina tuindo urabatara kuguthukirio handu hihi no wihokaga ati no atware na tukinye tuindo tutari tuthukangie turakurehera njira njega thurime ina matereba mena wigiririki na magukuaga mena wihokeku muingi itagwo wingu
uria mundu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari cio ciothe na Wigo. Uria urabatara gwika no undu muhuthu tu ku download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utume kiugo Wigo kuri 20425 nawe kuona ucamba. Wigo, let's go. Auga hihi no wihokeire twara twaku handu ha twana andainuka tukajiganie guku ringi nike munene tuga turugamanirire nawe ni wambiriria nike bogua ngangirio bogua ni ugukorwo ni Salie, Daudi amenyete idho, zipoto itana baradhi, onakana mote wa baraye, otani umaka kuengai. Daudi aviego tuelia oro. Jehovah mweri bata dire higo itare neana afilisti moko inemaku Daudi ni amenyete idho zipoto itana baradhi onakana mote wa baraye otani umaka kuengai. Yunge kienda mundu ona uthio kana meno ndungenyitanira na muku wake niguo umunine aria wenda ni ugeragia wikona tacia otana no hau aconorithirio no mateithagirio ngina ruo no woi githinika no woi ndacokia ngatho tondu maya mothe wigocithetie namo ndina ruo no woi githinika no woi ndacokia ngatho tondu maya mothe wigocithetie namo gukinderia haha wendo-ini waku tondu nimenyete wega nduri ndirika nikukugoca Ngai ona riria ndi ruo-ini tondu nimenyete wega niwe ukuite uhonio wakwa undu tutewetereri kwenyiyona gwathika onyendete gatuika kiumbe kiro niundu wa wira waku roya roko kabararia gatuika githima kiaige einya na uri wakota ukira mataga todo maya mone vivo shile tinamo kanaro no kevene kano nashokia gado todo maya mone vivo shile tinamo ukiberia wendo ine waku todo nimenyete wega dore ndirika nikukugoca Ngai ona riria ndi ruo-ini tondu nimenyete wega niwe ukuite uhonio wakwa. Asante sana DJ Baji na ni wa Geithio Dubai.
marauga kundu gwitagwo Wanyoike Wanjikwa rauga Dubai no DJ Badge. Yes, sir. Esther Thadhikana Rasta Girl salimika sana. Henry Tuti asante sana. Nancy Nyabura Mwihaki Gikonyo. Smart Girl Nje mwitagwo Betha Shege Wagasharage. Nancy Nyabura Roy Water Supply asante sana. Wambui Wambo za Waboi na Karebo Kareji asante sana. Nimekuona Suzy Pretty MC Chris wake Fishoi Honorable Serafina Kenya Ajui Ndarugo Wada asante sana. Margaret Martin ndakuona muno. Jackie Mahambo rauga uko ndani tena sana. Ona muthuri uretwo Riscom mwena wa Rwai Kamuru arajira ngugeithie sana. Thank you. Aratwira ako ni loud and clear. Thank you so much. Chomeni studio nitawajengea. No sio. Etagwo Benny tena Junior. Arauga atia. Zine studio na guthondeka ingi. Ni araigwa ni tukumicina. Ira wa karidi no ngamuhikia. Karaoke Karanja. Ona silence ni food munene arajira ngugeithie sana. Arajira aratuthikiriria meko ria Jos Kamagiaka. Honorable Twist Ngororo asante sana. Nimekuona Triza Njenga hata huko ndani. Mwitagwo Merishi ona kego huko Immaculate Kima. Gitao Watarbo asante sana. Margaret Martin hata wewe huko ndani sana. Hata Phyllis Mwehi yako ndani sana. Stanley Washira wa Shamata Butchery mwitagwo Muirore wako Muthai asante sana. Uragwa Gaithirio wakiri Gitao Wadongo wa Kitengela akotiunde sana na amewagotea na staff all the Anema Medical Center Kefishoi. Mutonyi we Donyero DJ ako top. Is moto tena na sana. King Wada wa Marigiti arajira nake. Arauga DJ ni huyo sasa ni noma. Thamu wa jetigeti ndagika 16 muthikiriria. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Ni undu wa kurakaria mundu kurihira indo besha nyingi oririo ngihonokia besha icio etiguo yona kana gute mahinda maingi tauni ugetha indo itiganite iria urabatara. No wina app ya Jumia iria tongoretie wina mweke wa kugura indo nyingi original ta TV, thimo, nguo na indo ciothe cia groceries wathogora urafashirira muhuko waku. Wetia kiria urabatara kuma kwa Jumia urareherwo nginya gwaku murango-ini kana duka-ini ciao makiria 240 guku bururi-ini ukarehera kiria wetia wakinyirio na ungireherwo kiria utegwititie wina mweke wa gucokia. Download app ya Jumia umuthi kana uhure 0711011011 wetie kiria urenda. Jumia tuko mtaa yako. Jumia kila kitu bei poa. Hihi ni wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini? Ta imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu iria igitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega, guthukio kwa riera, gutemwo kwa miti, kuhinja gwa tiri, guthukangio kwa imamo cia nyamu cia githaka, ona miturire andu aria maikaraga hakuhi na mititu, kugia na ng'aragu, ona muiyuro wa maĩ no ihote kugiririka. Na nikio tuthondekete ACT iria niyo Africa Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciina kategori 8, ahotani 38 na muhotani umwe uri ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya. Ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda, documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera. Wiyandikithia no urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa 9 mwaka uyu. Cerera Africa Champion of Trees Awards.org. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Muhia wa Maina roka haha ikehata thaa 7
na hamwe na maria gutumenyithia ni ati mutumia omwe kuraga ciana ciake igiri mwena wa Kanorero gicigo-ini mbunge gia Kangema Murang'a County. Kenya milioni 2.2 kurihirwo tungata wa SHA ni thirikari na woyani wa makurutu 10,000 a borithi kwambia tariki 3 mweri ukite wa 10. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionofTreesAwards.org. Unajua kuwa saratani ya tezi dume au prostate cancer ndiyo namba 1 kuwaathiri wanaume nchini Kenya? Habari njema ni kwamba uchunguzi wa mapema unaweza kukufanya uishinde saratani hii. Usipuuze dalili. Mwezi huu wa uhamasisho wa prostate cancer, madaktari bingwa wa mkojo na saratani wanatoa uchunguzi wa bure katika miji mikuu kwa wagonjwa ambao wamejiandikisha na wanaendelea kulipia malipo yao ya SHA. Kwa maelezo zaidi na kupata kituo kilicho karibu nawe, tupigie simu kwa 0737429991, yani 0737429991. Chukua hatua, pima mapema, endelea kushinda. Ni ule warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. He, gũtuĩkaga rĩrĩa ũgwati woimĩra nĩrĩo twambagĩrĩria kũhanyũka tũkĩũragia tũgwĩka atĩa na hihi ũgwati ũcio nĩ tũngĩhotire kũwĩthema, kana hihi tũhote kũũrũgamia. Reke ngũrie kĩũria, ngari yaku nĩ ĩrĩ kĩhoria kĩa mwaki, nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ fire extinguisher, kana ũroria ĩyo nayo nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Fire extinguisher nĩ ĩmwe ya indo iria ũtagĩrĩirwo nĩ kwaga thĩinĩ wa ngari yaku. Gĩtũmi nĩ tondũ ndũĩ rĩrĩa ũgwati wa mwaki ũngĩyumĩria. Wanona andũ aingĩ morĩtwo nĩ ngari ciao nĩ ũndũ wa mwaki, ona rĩngĩ mũndũ akorwo nĩ muoyo wake, mũndũ agagĩikara hau akerorera ngari yake ĩkahĩa nginya ĩgathira, na hihi mũndũ ũcio nĩ angĩhotire kũhoria mwaki ũcio ũtanatherema korwo hihi oima na fire extinguisher yake. Koguo tigĩrĩra atĩ wĩna fire extinguisher ngari-inĩ yaku, na to ũguo tu, ũtigĩrĩre atĩ nĩ ĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndĩkaremwo nĩ gũgũteithia ũgwati waimĩra. Ndereba, tiga ihenya inene. Nĩ rĩrĩ mwago, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Akinyete, endelea gianire nawe utuko mugima.
Asante sana. Etago DJ Baja. Very nice, huh? Very nice. Very good. Kinyato tiramenya idhare gethira tamaka. Tamaka umuthi idhare. Sasa naangalia time na shangaa ai. Niona dona Muturi Reverend. Damenya nituoka kwirwo. Nenda halito nende hano. Karibu dugata. Tatu namba yako DJ Baja. Namba yako ya thimu ni 0715 862131 0715 862131 na ni awira ni maitho mako maragucanga no ndiramerire ogwa ni maitho ma wakarede okora kuheana karibu sana ndimoga ndire na uru ndakena niko kuona he mwini wari boinire ate maitho ma mwiri monago mwiri na momaro monagoro wimenyerere maitho ma mwiri nimo matumire urioragwo kadigira hau ino ne ndumiriri ya neo badge ona niki mundu gutinda ke insist ati horo wa maitho make ri you don't have to insist aiko kamode ni aronete ri I'm not muraria riu giki githani giakwa itigitire katigana yau bagiriria mugwata asa 5 minutes to time taigwa riu aria kahora neturaigwa muthikiria bae reka tumuria atiri ni muraigwa na haria thutha thikirira muraigwa ati aria kahora aza muthikiriria thank you yes ndo mathaa matatu ma mserere asante sana tuonane Jumatatu nie ndio area tondu igikinya thaa inya cio tuko mugithi night thiini wa Inoro TV Inoro FM na YouTube ya Inoro TV na rucio na nikio ndirakumwa guo na rucio bado nyundu wa hutia mundu nikio ndirakumwa guo wakumunu we warekia ri we iguithania warekia ri murire araji haria ti mugori huyo uri ai hau uri no arari ne ndatindira ni mugori biu ndatindira no we riu weri ona ni akwira akuguragira na ukagacianika haha riu guti muthenya gutagia na rinki ya irio tiende gutagia rinki ya irio na kamode ati kamode ni waria na ihenya ati anga ki anga ni danina anga ni wanina anga ati anga ni ndeciroita irio ti nyandikire ati anga wathika guthikiria ati ndeciroita na ndipua I open Ngata tigana nayo. Esa bali. Abuyo ndo wate yale. Ndio tagosoka ni. Ndo amaguta. I know. Ndo ndo akuga. Riwe na advantage yo. Yate ndo no ndo. Ndina modo maiki muno ite muwira. Ona up and above everything. Miaka tu. Miaka tiete no etombe diga. Ndio gotia kia ciari. Yes, tiga kuga. Musiari. Toiga uoro igana kiembu. Arakara gokari huko na kiembu. Toiga uoro igana kiembu. Anambia guturekia. Guturekia. Ate digotea moda. Bye, muthikiriria. Enjoy your afternoon. No need